Westlands mnasemaje? Agĩtuĩkania matura ma Kangemi na Westlands hĩndĩ ya gũthũrima na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari yake ikinyanĩirie. President William Ruto arendekithia arĩa manyitwo na ungumania makohwo maica, ũndũ ũrĩa augĩte noguo kĩhonia kĩa ndamathia ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Hawa watu wanasema tufanye mambo ya ufisadi iwe capital punishment, na mimi nakubaliana na wao. Kila mfisadi tumufungie virago ili Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nakubaliana na nyinyi watu wa Westlands. Na mimi nakwambia tutakushikilia mkono pamoja paka hii Nairobi itakubali kona wenyewe. Igũrũ waguo president nĩagĩire kĩene atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga wĩra wao no ũteti ũtarĩ na njĩra, na rĩtwa rĩake rĩngĩrutwo tũnua-inĩ twao mangĩtigwo tu makĩrĩa mĩeo, kuona matirĩ na cioneki cia kũgacĩrithia bũrũri. Wale majamaa hawana mpango, sera hawana, agenda hawana, mpango, sera, agenda, sera, hata akili. Ninyi mmeona tumekubaliana kushirikiana na rais. Tuungane ama tutengane. Sino mambo ya Nairobi yende mzuri. President oho nĩarahĩire wĩra wa thirikari yake, akiuga nĩahotete gũkinyanĩria imwe cia cioneki iria erĩire a Kenya, na wĩra ũyũ nĩguo kamũhotanĩra tamu ya kerĩ gĩthurano nĩtwerekeire. Wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. President oho augĩte thirikari yake gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩthomo kuma kũrĩ waki wa irathi, uheani wa mabuku nginyagia mbeca. Nione kwa mkono wala anasema tungane. President William Ruto augĩte wĩra wake ona ũngĩhithwo na koroga nĩ ũroneka, gũkũ akĩra ang'ethanĩri ake meterere mũcere ohwe maĩ, kuona biringi ya kampeni ya huho akũingĩra kĩharo na tharie njata ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.